ya Inooro TV. The statements which were made is totally unwarranted by the cabinet secretary, and the question is, who invited you to come and mediate on this matter? It is curious that the orders come only a day after her statements were made. Igoti nene kurugamia kwa ihinda mihango ya guthamia aria makite mugundaini wa Kirima mwena wa Njiro Kasarani. County governments have not received any allocation from the national government to go towards mitigation measures for El Nino. Such money is not forthcoming. They are expected to use emergency money within their financial provision. Gararigo tumuka gatagate ka magavana na munini wa president igoro ria besha cia guteithiriria aria magomeirwo ni muiyuro. Na mojoria Angeli kwa gukinya mbere ya kamiti ya hinya uria tuhuthagira gucokia ciuria igoro ria thogori ya maguta. Muthenya wa gatatu wa kiumia tariki 22 mweri wa 11 mwaka wa 2023 tugacokeria ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithwe ithaa riri ni ithaa ria mohoro ma Inooro hwaine na niege kwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Njihia. Tracy Wairimo no twina akire mumemerekia witu no thiomirwo tauri na njira ciiko ni na ni njitagwo muruki wa macoki maena mahanekete muthenya wa muthi kuma rucine. Igoti nene nirugametie kwa ihinda mihango oro yothe ya kuhamurithia makiria ma family 680 aria makoretwo magikara mugundaini wa eka 1000 mwena wa Njiro Choka na mwena wa mihango gicigo-ini kia ubunge gia Kasarani na nginya embakasi ya irathiro oginya tariki 29 mweri wa mbere mwaka twerekeire wa 2024 riria cira uyu ukagwetwo. Maya mahanekete thiko imwe thutha wa minister wa migunda Alice Wahome kuga mugunda ucio ni wa family ya Kirima na aikari acio mena nginyagia tariki 31 mweri wa Dithemba mwaka uyu makorwo mathamite. Mwaho wa atongoria ni uritie thirikari yaranirie kana ikorwo kihangania na mihango eno nigetha andu makorwo no horeri gicigo-ini giki. Makiria ma family 600 iria ci mugundaini wa eka 1000 uria wina ngucanio itura ria Njiro Choka na mihango gicigo kia ubunge gia Kasarani na embakasi ya irathiro ni magete na ihumu karia ihinda thutha wa igoti nene kuhitukira mucirithania Justice Ann Omolo wathana matikahamurithio oginyagia cira uria ucoketio riko uthikiririo tariki 29 January mwaka ukite wa 2024. Now, because the government has run away from its own people, the lawyers moved to the court and brought out the plight of the citizens who are there. And when the court listened to that, the court gave an injunction. Because the public interest of those children, of those followers of the church, of those students, of those pregnant mothers. Itua riu riukite thutha wa Joseph Omito hamwe na makiria ma aikari 600 ucogia cira riko makienda matikahamurithio tori igoti riathanite makorwo maumite kuu tariki 31 Dithemba mwaka uyu. But sisi we are ready to negotiate with the owner watusaidie cause sisi tuko wengi huku na hakuna pahali tunaweza enda. Si ni wakaaji hapa, tumeishi muda mrefu, more than 10 years. Tunaomba kama wanaweza tusikia na wasikize maombi yetu na kilio yetu. At least watusikize pia wakuwe na huruma. Kulingana na aikari
Mĩario ya minista wa mĩgũnda Alice Wahome akimera thirikari ndĩkũingĩrĩra maũndũ mothe megiĩ mũgũnda ũcio nĩ mekĩrĩte hahũ makĩria thutha wa kũmera marũmĩrĩre watho wa igoti na makorwo mathamĩte mweri ũkĩte wa Dithemba ũtanathira. Kĩrĩa tũngĩhoya thirikari ĩno nĩ atĩrĩrĩ, handũ ha gũtũhũra rĩ, tondũ nĩ gũtũhũrĩra tũhũre gĩtwĩraga twethe manyũmba twethe kũrĩa tũgũthiĩ rĩ, tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie tondũ ĩna resources, ĩna masavia, ĩna kĩ. Thirikari ĩngĩenda kũrũgamia demolition ici no ĩrũgamie, na tondũ andũ matiregete kũrĩha rita rĩa kerĩ rĩ, yũke na andũ acio moke masavia mathime mũgũnda ũyũ. Once mathima rĩ, harĩa mũndũ akĩte ta haha hakwa rĩ, ugoka ngerwo haku nĩ haha hakinyĩte haha na haha, family rauga savia marauga moke meke kĩndũ gĩtagwo valuation. Mũgũnda ũyũ wothe harĩa mũndũ harĩa akĩte heko valuation. Once heko valuation twĩrwo tũrĩhe, na tũtiregete kũrĩha, ona tikaba tũkĩrĩhage o kahora. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani Ronald Karauri na mũrunawe wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino morĩtie thirikari ĩyeheranie na mĩhang'o o yothe ĩgiĩ mũgũnda ũcio. Amuta atongoria a kũu nĩo magĩrĩirwo kũrũgamĩrĩra aikari itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia. And we would hope that she retracts those statements, especially seeing now that there is an order from the court. It is curious that the orders come only a day after her statements were made. So it is quite suspicious. Maybe she was trying to influence what the court would pronounce. But we're happy we have an independent judiciary that has pronounced itself. It is not the role of the minister, nor the president, to come on the table to negotiate. Nobody has appointed them. They've self-appointed themselves. And that's why you see the cabinet secretary, Alice Wahome, making unfortunate statements in public, now retracting that they should not even be on the table to help the residents negotiate. Riu maitho mothe marorete mwerekero ri igoti rikaheana tariki 29 Januari mwaka ukite. Riri nayo thirikari ikindirite ati mugunda ni wa mbari ya kirima. There is a rush for these negotiations to go ahead, and you should be asking yourselves why they are being rushed so fast. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Janga Wabui. Ngucanio nĩ itumũkĩte gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti igũrũ rĩa ũhũthĩri wa mbeca cia gũtangĩkĩra hathara ya mbura ya El Nino. Magavana makĩregana na mĩario ya mũnini wa president ya kuga atĩ thirikari nene nĩ ĩtũmĩire thirikari cia kaunti ciringi bilioni 10 cia wĩra ũcio. Magavana maugĩte matirĩ maratũmĩrwo mbeca iria magayagĩrwo o mweri kuma mweri wa kenda, na mĩario ya Gachagua maugĩte ndĩrĩ na mũthingi na nĩ ya kũmanyararithia mũingĩ-inĩ uria wagithĩtio thayo nĩ mwaraho wa El Nino. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Makiria ma andũ 72 nĩ moragĩtwo nĩ mbura ya El Nino iria irathiĩ na mbere kuura bũrũri-inĩ, na andũ angĩ 150 magathamio mĩciĩ-inĩ yao nĩ mbura ĩyo. No gũkinyĩria rĩu hatirĩ guoko gwa thirikari kũroneka gũteithũra mũingĩ. Sinda yetu akenjae mai nakuya ina momoa pama shate hata manduka pana imana momoka. Sasa sisi tutena mtu wa tusaidia. Kiria thirikari cierĩ cia kaunti na ya bũrũri ireka nĩ kũrania ciũria cia mbeca cia El Nino, cikiũrania nũ wĩna mbeca icio. Mũnini wa president Rigathi Gachagua akiuga thirikari nene nĩ ĩrĩkĩtie kũhe thirikari cia kaunti ciringi bilioni 10 cia El Nino, no magavana marauga matirĩ kĩndũ matũmĩirwo. We are therefore a little bit shocked when we see governors complaining that they are here to receive money for El Nino from the national government. Such money is not forthcoming. To date, we wish to state that the county governments have not received any allocation from the national government to go towards mitigation measures of El Nino. I would like to repeat that. To date, we wish to state and clarify that county governments have not received any allocation from the national government to go towards mitigation measures for El Nino. Gachagua agĩũkĩrĩra magavana makĩria a kũrĩa kũhutĩtio mũno, akiuga mahingĩrĩte mbeca thefo a Kenya makinyamario nĩ mwaraho. Na mimi mnajua ni mtu ya kusema ukweli. Gavana wa Mombasa, gavana wa Tana River, pesa muko nayo kwa bank, tumepea nyinyi pesa kutoka National Treasury, muachilie pesa wananchi wapate chakula, wapate madawa, wapate blanketi. We are not even aware which funds there are. Sisi hatujapata. Kama ziko njiani watatuambia zikifika. We note with concern
public utterances that suggest that county governments have received funds from the national government to support the mitigation of the devastating impact of El Nino rains. Kurigana na munini wa president, magavana mafatie gutiganiria wira o wothe mararuta na besha ona iria matumagirwo ni thirikari nene o mweri na macierekerie gutangikira muingi, no magavana marauga ona besha icio mafatie gutumirwo o mweri matire matumirwo kuma mweri wa kenda. They are expected to use emergency money within their financial provision and to reallocate money within their budget to intervene for the people that they govern. As a matter of fact, counties are owed a total of 62.58 billion from the equitable share that is yet to be disbursed. Magavana riu marera munini wa president atige kumahurithania na muingi wao uria uragirika maturaine. This is not the time to point fingers. This is not the time to make accusations. This is not the time for populist politics. This is the time to put our hands together. Haduini ha Inooro TV, jetago Harun Jeruge wa Maina. Hathara ya mbura ya El Nino no ithiite na mbere na kuhateka muingi wa matura matiganite uria riu uratetia thirikari ni kwaga kwihariria na gukorwo na wihariria mukinyaniru wa kuhatura aria mahutitio ni muiyuro. Wodine ya Chomethana kaunti-ini ya Kitui kamwana ka miaka 12 negakuite thutha wa kumomokerwo ni nyumba kumana na urito wa muiyuro na kuingira ithabu-ini ria andu matanyihire 70 aria matete mioyo kundu gutiganite kumana na muiyuro. Ripoti ino twaharirio ni Wangui wa Mwagi. Mbura nene ĩrĩa ĩraurire ũtukũ wa gũkia mũthenya wa Jumatano ĩtigĩte maithori mũciĩ-inĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Msuani Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui thutha wa kĩmwana kĩa miaka 12 kumomokerwo ni nyumba. Iliangukiwa na ukuta wa nyumba ule ambao ulikunywa maji mingi, na baada ya kunywa ile maji ukaweza kubomoka. Hilo nyumba ilikuwa imelala watoto 4, na kati ya wale 4 mmoja akaangukiwa na ukuta ulioanguka ndani ya nyumba, na wale wengine 3 walikuwa wamelala saidi ile ukuta ulianguka upande wa nje, na kwa hivyo hawakuweza kuathirika. Mwendo saa 7 hivi ndio tumepata na mkazo wa mvua, kukawa na mvua mingi, tukapomorokewa na nyumba, ndio hiyo mkasa ikakua. Francis Kimaku Mwagagi arakoretwo arikia kirathi gĩa 8 na aretereire maumirira make ma kigeranio gĩa KCPE, aciari ake makiuga mararĩ na mwĩhoko munene nake wa kũgĩa na mũtũrĩre mwega wa thutha-inĩ. Ilimwangukia na ako chini ya hiyo matubali ilimkonga. Alikongwa tumbo hapa kwa kifua, na huyo mtoto yangu nikamshika, nikatoka naye nikaenda nje, nikamsafisha kichwa kumwangalia, nikakuta hapa kwa nini kwa uso amekatwa na mabati, kumwangalia hapa kwa nini kwa mdomo amekatwa na mabati. Oguko gitaro-ini kia itherero ria bururi kaunti-ini ya Embu wodine ya Makima andu eri ni mahonokete gikuo ciarera thutha wa ngari iria marari nayo muthemba wa Probox guthererio ni rũĩ rwa mashamba. Gari ilikuja ikapata shida. Sasa hiyo shida wenye ilipata sasa tukaanza kutengeneza. Hiyo mtu haikuwa na maji. Sasa tukitengeneza, tukijaribu kupika jeki, angalau tusukume gari iende. Maji ikaanza kuongezeka kidogo. Kwa kinene muno kuona ati thwe andu wa Makima muthenyari wa muthi tukomanite aba muvurori wa mashamba uria ukuite ngari ya umwe wetu wa Makima, na tukiririkana kana mwaka wa 2018 kwi mundu wingi wakuirwe ni muvuro uyu. Muingi wa guku kuhitukira MCA wao ni uritie gwakirwo daraca ya gutura rũĩ-inĩ rũrũ kuona ona nduthi na iturite ikuitwo ni mai haha makiuga uria wakire barabara ino niwe wagire gute mai na njira iria yagiriire. Hii barabara ambayo inatumia huu mto, kulikuwa na contractor ambaye alikuwa amepewa kazi na kera, na huyu contractor aliwacha hii barabara ikiwa na mashimo katikati ya mto, na hatuelewi ni kwa nini, kwa sababu hakuna kazi alifanya. Barabara tayari ilikuwa na maramu mazuri, na hatujui ni kwa nini aliweza kuacha mashimo katikati ya ile drift. Vikitinda kaikuetwe
andu maguru matira makuitwe no mbati mbaga ya ngai andu maguru makua andu matethanagia mwene vikiviki ya thira mai tondu ni vikiviki na ni mbuthu andu makivinyura magio kwa mundu mwa vikiviki. Kaunti-ini ya Meru nakuo makiria ma family 30 itura-ini ria Matukia Jae tigania ya ithwiro matigitwo matare na uikaro thutha wa mici yao kwarahirwo ni mai nakuya ina momoa poma sote hata manduka pana momoka. Sasa sisi tutena mtu wa kusaidia. Tuko kwa sinda hapa Kianjae juu ya hii maji ilianzia nyuma huku ikakuja ikapitia huku nyuma. Sasa ikaingia mpaka kwa nyumba, watoto wote wanalala kwa maji. Hamwe na mĩciĩ kanitha 3 nĩ ihofanirio nĩ mwaraho ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 rĩrĩa mbura ĩno ĩkoretwo ĩkiura na no ĩthũkĩtie nginyagia mĩgũnda. Ekari 30 au zaidi ambazo wenyeji wale wanaishi hapa ikiwa ni mimea imeweza kuharibika, wanyama wale ambao wanafungwa majumbani wameweza kukufa kwa sababu ya maji. Ni uhoro utumite aikari manyitwo ni guoya wa mirimo ya giko kuona mai maya ni matukanite na nginyagia na giko gya cioro. Tunaumwa hata na umbu nini tunaweza yani kukufa kwa sababu hata ya magonjwa. Ministeri ya ugima wa mwiri ni irutite ndumiriri kuri thirikari cia kaunti igathika mitaratara mirumu ya kung'ethanira na mogwati hamwe na mirimo iria ngiumana na mathina ma mbura iria iraura na makera andu maikare mehugite. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Mwiroreri uthiete na mbere kwirorera mohoro ma Inooro hwaini no tokwamba twikirie o hanini wona twacokereria twina riboti makiri. Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 1,100 na naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan, pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. The Harbourland Limited ni maragwita onyite itemi hali urimi mwena wa Malindi ni marina project eretwo Zuri Farm eriganitie na project ya Galana Kulanu varavaraine ya Salagate Bypass magaite na acres hari orenderio kuma thogora wa shiringi 250 ukiriha cash no ninge no urihe kahora urihe shiringi 300 tuhurire thimu 0707 177 177. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti.
Wanjoheri nini urathekerera taitu ciakwa ikiura? Ndakwirire kuigithia ng'ondo ni Brico Home. Ni ehokeku na bei ni bacirire. Ta Christmas ino ri wagura mugunda marakuhe mburi me. Na ici cietagwo shopping voucher. Kinya gift hampers. Jetagwo Paul Waiganjo. Early Christmas offer na Brico Homes Limited. Twina broti guku mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa 750. Matu 300 na Joska Mbala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Wirorere mandazi ni ana kule mandazi breakfast ni mundu tuguturo tugwetagira cai ma ndugatwitira muthenya oro no mwe ai makano ngamwitira muthenya omwe. Itocokereria tukumenyerie maria mangi turi namo. Mawakiri a mwonjoria Anjeri uria ukuruhaniritio githiorore-ini gia thoguri ya maguta ma bilioni 17 maugite Njeri ndaraigua wega na nikio atanahota gwikinyia mbere ya kamiti ya hinya wa kuhuthika. Abunge nimonekete kurara kuo ni ikinya ria riboti yo makiuga wona Njeri athi na mbere na kungatheria geikaro nao nimekuruta watho wa kwenda aikio ngono. Njeri akwirigirirwo kuruta utheri makiria wigie murigo wa maguta ma bilioni 17 uria ucungiriirie ngucanio gatagati ka mwonjoria uyu na thirikari. When the advocate says that they said Njeri is immobile, he says that she's unwell and immobile. Someone who is immobile believe that must be bedridden, maybe hospitalized. Do you have any supporting documents to support that she's unwell, or even a medical sheet to indicate that she was attended to by this particular doctor who recommended that she could not attend to this particular committee, or just a mere letter from the advocate? Perhaps you shed light on that, because you only read the letter. As far as I am concerned, I think she's a joyrider. A different opinion, Chair. I would also think that it is good we also invite the KPA senior staffs to come and tell us the type of documents they have, whether genuine or whatever they may be. Senior members of KPA. On matter security, I think Njeri did not mention through the lawyer any issue to do with security in this letter. She talks about immobility. And in any case, the committee is aware that Njeri went to the DCI on her own. She left, she even did press conferences, and she has not needed any further security to move to all those places, even do press conferences. Kuma bunge tugutware kaunti-ini ya Kiambu, bunge ya kaunti ya Kiambu ni irathagaga watho wa kigina kia ukuria wa wodi kia muigana wa ciringi milioni 600 hari kigina giki o wodi iria mukagira ciringi milioni 10 cia guteithiriria gutambia tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini. Governor wa kaunti ino Kimani wa Matangi ugite kigina kiu ni guteithiriria kuhura njaki tabarira iria erire muingi na makiria iria ciagiriirwo kurika na njira ya hinahi. Ihinda-ini riu Governor wa Matangi ni ekirite kirore watho wa kigina wa mwaka wa 2023 mwaka wa 2024 that are in the ward that will be uptaken first as priority projects. The surest way I have that there are projects of impact is when there are projects that have been chosen by the person who has a stake in that particular project, and the person who is the people on the ground every time, and that is the member of county assembly. Because when you are identifying those projects, you are identifying the project that is at the heart of that community in that ward. And so for me it is a boost, because I don't have now to do research, I don't have to rely so much on public participation. I know that at least 600 million of our first take of budget, we have project of income, of impact. Tumetaga on source revenue. Eyo niyo tura target mwaka uyu wa 2023-2024. Na ona kurio uguo
maundu maria maingi ni maria twakwa twagwithia tondu ni tura understand muturire uria uhana tariu ungirora mwena wa arimi mbegu ici cia ndume citene ni ciarihagio nginya ngiri but riu ni cioka thi tu 500. Andũ erĩ arĩa marekwĩrwo kũraga abitha ũmwe wa borithi aumagarĩte igeranio mwena wa Siaya thikũ ĩmwe hĩtũku nĩ moragĩtwo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kuringana na komanda wa borithi wa Siaya Cleti Kemboi, borithi marakunyorirwo nĩ mũingĩ kũrĩa ekwĩrwo aya marehithĩte kũrĩa maracokire kwerekeria maabitha a borithi mũciĩ-inĩ ũmwe na thutha wa borithi gwathana mahingũrĩrwo nĩ ekwĩrwo aya maranjĩrĩirie kũrathũkia rithathi. Mĩcinga ĩrĩ ĩrĩa yatunyĩtwo maabitha aya nĩ ĩrĩkĩtie kuonekana nyũmba-inĩ ĩyo na oho mahithũkia mabanga na mĩguĩ ĩrĩa ĩrekwo nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kwagagia aikari. Maabitha aya rĩu marethana na mwene nyũmba ĩno ũrĩa kũratuĩka nĩ arahotire gwĩthara. To that shooting, eventually 2 suspects were neutralized. We are yet to confirm the identity. Uzuri, we have one suspect ambaye bado atatusaidia kutambua wale wengine. Katika ile investigation yetu ile preliminary tumeangalia ya kwamba hii ni kama a syndicate ambaye they are operating towards maneno ya radicalization, maneno ya terrorism. And we want to thank members of the public who have been assisting us in this operation by sharing information. That information was very valuable and it has assisted us to secure. Also, we have recovered the 2 firearms which were taken from the police officers. Kũgena kuo commission ya kũrũĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cakaĩte kumana na kĩrĩa yugĩte nĩ wongerereku wa ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate na angĩ kũragwo na njĩra ciĩna kĩriga. Mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno Roslyn Odede augĩte andũ 9 nĩo manyitĩtwo mĩgwate na angĩ 22 makoragwo nĩ andũ arĩa marekwĩrwo gũkorwo marĩ maabitha a borithi ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũthiru. Abdul Hakim Gashago no ina riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Icigo-inĩ cia Nyasafa, Marafa na Wĩteithie mwena wa Juja aikari makoretwo magĩkaya kwa ihinda kumana na kĩagago kĩa hiti iria thikũ ĩmwe hĩtũku cioragire kamwana ka mĩaka 9. No na thutha wa hathara ĩno yothe gũtirĩ ũteithio monete ũndũ ũrĩa nĩguo ũtũmĩte moe matharaita na Twakorio torekere nĩ gũtukana hanini kwa riboti icio mũndũ ũgĩtwo Abdul Hakim nĩ arĩ haha na riboti ĩrĩa tũgũkwagĩrĩire gũkũrehera. Riboti ya gĩkĩro kĩa wagarari wa ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya kũrũĩra ihoto cia mũingĩ Roslyn Odede augĩte ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate na angĩ kũragwo nĩ ciongererekete, maabitha a borithi magĩkuruhanio ciĩko-inĩ ici. In the period between January 2022 to June 2023, the commission recorded 22 cases of extrajudicial killings and 9 cases of enforced disappearance, allegedly caused by security agencies. Harĩ arĩa manyitĩtwo mĩgwate ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe nĩ hamwe na mũhũri biacara Jaswat Rai, raia erĩ a India Mohamed Zaid na Ahmed Khan, ndereba wao Nicodemus Mwania, raia wa Sudani ya mũhuro Morris Mabior na ica ikuhĩ Osman Khalif ũrĩa warĩ MCA wa tene wa South Sea. The commission sustains its call for the criminalization of enforced disappearance and the ratification of the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance. Oho, riboti ĩno yugĩte atĩ andũ 125 nĩ moragĩtwo kumana na haranio cia aici a mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley kuma mweri wa gatandatũ mwaka wa 2021, rĩrĩa angĩ moragĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanĩtio mwaka-inĩ ũyũ. The Commission, through its monitoring and investigations exercise, recorded a total of 22 fatalities. The demonstrations, which resumed on 7th of July 2023 during the Saba Day, led to a further loss of 7 lives. Further protests called on 12th July 2023 led to the deaths again of at least 9 people. The Commission also recorded another 7 deaths before and during the 2022 electioneering period. Commission ĩno rĩu ĩikĩte ihoya kũrĩ thirikari na anyititemi angĩ gwĩkĩrĩra harĩ gũtigĩrĩra ihoto cia Kenya nĩ ciathingatwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gashago.
Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi oli water. Umetume mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Umechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tigro turi ahotani agerenwa ya gwaka nyumba affordable na kahinda ka miaka 5 ni tuhotete kuhe andu makiria 700 nyumba mwena wa Kiambu Road na mwena wa Rwaka. Twina nyumba ndeku iria no kuingira 2 bedroom turakwambiriria na 4 million na 3 bedroom tugakuhe na 5.5 million. Rwaka 2 bedroom ni 5.5 million na 3 bedroom ni 7 million. Twina mibango ingi ya gutigirira mundu wothe ni agira nyumba iria etagwo rent to own. No urihe deposit ya 1 million na balance urihe na miaka 7. Interest ni 1% per month reducing balance. No wigire mubango-ini wa iria irathi na mbere gwakwo na uhonokie ciringi milioni 2. Kwa uhoro makiria no tuhurire thimu namba 0785 333 440. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Dizepeno no wegore broti wegere bori Imara Lands tukureheire Barizi City Joska Fishten ne koiria wega vitima na mai on site farafara ne graded all weather access ne dagika 10 umete Joska Town cash offer ne 525,000 korehana installment ne 585,000 deposit 150,000 balance orekie na mieri tadatu horere Ezimo 0717 444 333 Imara Lands Investments Limited. Shamba kwa wote, title deeds kwa wote. To soothe irritated and dry skin, Vaseline's healing power is able to penetrate beneath the surface of the skin. This is because Vaseline is made with unique blends of waxes and oils that melt into the spaces between skin cells. This promotes natural moisture regulation to deliver effective skin protection against dryness. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Murimu wa cancer urehagwo niki? Hihi ni kuri kihonia? 50% of cancer treatment is information. Inamo marihima urigiti mahiana atia? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. No ukorwo wina murimu uyu kana ukarigitwo no kaona murimu wa cancer. My hair has gone, my nails, even the feet, they are all black. Ni dereti ya cancer. Ine wa The Big Conversation mweri uyu. Imwe kwa imwe kugerera njira ciothe cia umemerekia cia Royal Media Services. Muthenya wa gatatu tariki 29 wa 11 mwaka uyu kwambiriria thinacera cia hwaini nginya thaa 4 cia utuku. Nitwacokereria na riu mwiroreri tugutware iharo-ini.
mahenya magutua ng'ongo ma Great Chepsaita ni maruguririo mothe ukwa tabania amahenya maya makiranira gutabania ihenya ria gikiro gia kimabũrũri. Ihenya rĩrĩ rĩratengerwo tariki 2 mweri wa Dithemba mwena wa Chepsaita kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mahenya maya, patron wa ihenya rĩrĩ no rĩrĩ mũteithĩrĩria wa President Faruk Kibet erĩire ateng'eri kana nĩ amerĩte manjĩrĩrie gwĩka meharĩrĩria o tene. Faruk kumagaretio ni Minister wa mathako wa Babu na Mwamba, Governor wa Uasin Gishu Jonathan B na mwandiki mukaru ministry ya mathako Peter Tum. Continue to raise your allowances. We raised your allowances. Good. Thank you very much. A round of applause for all of them as they are there to join the team. All right, coaches tafadhali. Ikifika December watoto wengi wanahusika na mambo mengi sana. Wengine wanaenda kwa ulevi, wengine wanapotea. By January hatuko na watoto shuleni. Namba ya pili, tumeona talent za watoto kule. Ni kwamba tuko tayari, tumetumia resources za county kuhakikisha kwamba infrastructure ya barabara mahali watu watakimbia na trucks tumetengeneza vizuri. Tutakuwa na precursor events ya free medical camp. We will be present physically to cheer and to be part of this incredible race. I want to encourage other corporates. In the last few years, our sports lost a lot of corporate sponsorship. We are telling you this field is now better managed, it's now better run. In so that my fellow media journalists can take pictures. Mwiroreri kuma kũu iharo-inĩ hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩ maingĩ nĩwona ciahanda thaa ithatũ na hamwe namo nĩ tabarĩra ya mwanya ya Durumeni. Ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca ma thirikari kũhĩtũkĩra nyongerera ya mahũthĩro ma mbeca ĩrĩa ĩtagwo supplementary budget. Tũrĩ hamwe na chairman wa kamĩtĩ ya kĩgĩna kana ya budget kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri Mheshimiwa Ndindi Nyoro, nowe mũbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũcemane ciahanda thaa ithatũ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tuma hamwe na Tracy Wairimũ arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.